Thutha wa kuhitukio kwa ndereti njeru ya watho wa macani ni kamiti ya urimi ya bunge ya Senate, riu arimi a macani merumite kini gutigirira ndereti ino ni yakinya gacumbiri kayo ga gwikirwo kirore ni president hatari gwikirirwo mihinga. Thabari ya arimi ya macani ya gutindika mogaruruku maya ihuritwo cabi na mururungano wa thayu nginyagia igoti-ini ria Milimani guku Nairobi, makienda macira maria ruhonge rwa KTDA rwambikite mamurikwo, makiuga ni makoretwo macangeire kwigucia wa thabari ya murimi kuhutia karurigi ka umithio wa urimi wake. Twenda kumera umuthi cira ucio matwarite igoti-ini guthitanga murimi na guthitanga president. Cira ucio twamahethi kumugwanja meherie maga kweheria arimi othe ya Kenya ni tukwira tukonye macani. Cira maya marahuthira mbeca nyingi muno, mbeca cia arimi, na ni marenda kumenyithia judiciary ati o matitumite KTDA itware macira maya igoti-ini na no mende macira macio meherio nigetha mbeca icio citumatucokeria tuhote gwika maundu maria tureka, tondu murimi wa macani tuturana ngunia na ndiraconoka ngiuga uguo ndeinoro na nikio ithuothe tumururukire twere na umuthi Seigana ne seiga? Seigana ne seiga? Mbere ya ndereti ino kuhitukio na gutuika watho, arimi a macani mari na kihiri kia matanya na mendekithia maria maheanire mokanie na ndereti ino, na thutha wa kuneana mendekithia mao kuri igoti, mathiete nginyagia bunge ya Senate o matanya-ini ma gutindika ndereti ino iria ibatie gucirirwo ni bunge yothe ya Senate thutha wayo kuhitukio ni kamiti ya urimi ya bunge ino. Riu koguo itigetie guthie full house yathie full house procedure wegeneko ithe tigucainwo ni president macira ma igoti-ini mathire murimi anengerwo mbeca tuthie tuthurane na one man one vote gutariki. Bunge ni yahitukirie T-bill o uria arimi maramienda, na koguo uria arimi marenda kwira Senate ni Senate ndigathikiririe itoti na makatels aria maikarite guku Nairobi makimariria thiku cigana ona, na turahinyiria president watho warikia gwikirwo kirore andu acio mekwo audit, mundu othe hutitie mbeca ya murimi amirihe na amirihe na faida. Macani mari sama tene no riu tuiguite ruo ruingi muno. Mamwe ma mogaruruku maria mendekithitio ndereti-ini ino marahutia mogaruruku mori ithurano cia urugamiriri wa ithei cia macani iri tabanagio, muhuthirire wa mbeca ithei-ini ici, undu umwe na kiria murimi ariheagwo kuringana na uria magetha mendio. Muthia wa uhoro kiria murimi etereire ni kuona kana mogaruruku maya maria mahiuhitie ciande cia nyitite miruhonge-ini ruru ni megukinyanira na matuike ma kumuguna. Kiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.